Icera-inĩ rito itura-inĩ ria Sedemoto mwena wa Injinia turacemania na aikari mari mihang'o-inĩ ya kumatha uboco indi ngoro-inĩ cia aikaria ya maihuirwo ni kieha na ahu nene amu cieko iria ikoretwo ikihanika guku ni cia magigi. Ihinda-inĩ ria mwaka umwe cieko cia arume kuhahamwo na amwe gucoka kuragwo ni ciongererekete na njira nene, aingi makiuga mihang'o ya mawira mathaa-inĩ ma utuku ni iremete guthie na mbere. Twaguku Sende ni tukwenda gukorwo twina ugitiri mwega, na ugitiri ucio mwega ni tukuhoya gavana kana thirikari nene iturehere matawa. Wakorwo gitawa kimwe ta kiria giko haria thoko kinene, gavana uture gitawa haria mwena haria mukuru gikamurika murima uria na murima uyu nigetha haikorwo na andu mehithite kuu mahuti-ini makamurikwo me kuu makoneka waganu uria menaguo utari mwega. Giko gia ica ikuhi kia magigi kirahanikire muthia wa Jumatano kuria mundurume uwikaine ta Peter Macharia akorirwo oragitwo na agaikio rui. Thigari iria citembeaga guku igagituigira security nginya mathaa mathiathie ta mathaa ma thaa thita tugakorwo ni twahinga mawira ithuothe. Gutingituika ati mwanake tumurogotage rũĩ tarĩ ngero cio kana mĩri ya mĩtĩ. Ti wega, nĩ tũigua twĩna kĩeha kĩingĩ, nĩ gĩkuo kĩho tũracemania nakĩo oko Sedemoto ĩno itũ ngurumo yayo. Onjoria maroiga wagi wa matawa ma kumahe utheri mathaa-inĩ ma utuku niguo muhinga munene hari kugacira kwa ugitari wao. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badirisha thutha wa gucera itura-inĩ riri ni ahinyĩrĩirie maabitha a borithi na wathani wa matura gukorwo mari maitho niguo kung'ethanĩra na cieko ici. Na serikali ambayo inalipa hawa askari, serikali ambayo inalipa hawa wakubwa askari, hiyo serikali si ndio tunalipa tax, si ndio? Kwa hivyo lazima tupewe watu ambao wanataka kufanya kazi. Ti andu a gusenda mareka maundu macio, ni andu a kuma kuraihu mena waganu moru, waganu tari mwega, moke mathukie ritwa ria Sedemoto na guku Sedemoto gwi thayu. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga aikari no mbu thutha wa cieko cia uici wa mahiũ makiria ng'ombe kuongerereka na gĩkĩro kinene. Aikari a Thumaita, Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokeire ndeto ya kĩeha thutha wa ng'ombe igĩrĩ kũiywo na gũcoka gũthĩnjwo nĩ ekinaĩ na methara na nyama. Kuringana na mutongoria wa itura riri Beatrice Wairimu, ng'ombe igĩrĩ iria ciirwo utuku wa gukia umuthi ni cia Joseph Mutugi Karani uria kiroko akorire kiugo giake kiri utheri na ciacoka gũthĩnjĩrwo mita 300 kuma muciĩ-inĩ gwa Kinyua. Riu atigĩtwo agĩtara hathara ya makiria ma ciringi 300,000 kuona ng'ombe ici iratigarĩtie mĩeri mĩnini iciare. Kabiũbĩte mũno ndakora ng'ombe igĩrĩ nĩ thĩnje, ĩmwe nĩ nini nayo ĩngĩ nĩ ng'ombe nene ĩngiuma 150 tondu yuma nĩ igũrĩa mĩeri 2. Ithuĩ tũreciria piũ ũhoro nĩ syndicate nene mũno na no ũkora ĩrarĩrwo kũraihu tondu ng'ombe ici ng'ombe igĩrĩ itingĩthĩnjĩrwo itũra rĩrĩ rĩa Thumaita irĩrwo Thumaita ithire nyunjure kwa mwene. Koguo nĩ kuonania ona barabara yaba borithi ciũkaga kuoya mbia cia njobi no batiũkaga kũrora kĩrĩa. Cieko cia uici wa mahiũ ikoretwo ciongererekete thikũ igĩrĩ hĩtũku. Flora Muthoni Komo wa ũkũrũ wa mĩaka 90 kuma itũra-inĩ rĩa Karagara Mũrindũko Mwea nĩ airwo ng'ombe igĩrĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.